Maabitha a Githomo riu ni moritio gukorwo mari maitho na guthurima na kinyi arutwo aria mareyandikithia gugeka kigeranio gia KCPE muthia-ini wa mwaka uyu, na o ni thutha wa uhoro kumbuka ati kuri na arugamiriri a mathukuru manyitanire na aciari kwandikithia arutwo a grade ya mugwanja rungu rwa mutaratara wa githomo wa CBC gugeka kigeranio gia KCPE muthia-ini wa mwaka uyu. Kuhitukira ndumiriri rurenda-ini rwa Twitter, Minister wa Githomo Ezekiel Machogu ni arutite mukana kuri aciari na arugamiriri a mathukuru. Ndumiriri-ini yake akiuga Ministry ya Githomo ndiguitikiria arutwo aya gugeka kigeranio ngurani na mathomo maria makoretwo makiamukira rungu rwa mutaratara wa CBC, akiuga undu uyu ti kihoto kuri arutwo aya. Maya mokite riri mwandiki mukaru ministry-ini ya Githomo Belio Kipsang, nake atumite ndumiriri kuri maabitha a githomo thiini wa county akiuria maabitha aya kurutithania wira na ruhonge rwa kwandikithia certificate cia guciarwo niguo gukurana kana kuri na wongerereku ungikirirwo nganja wa aciari aria maracariria ciana ciao certificate cia guciarwo. Gatagati ka maundu maria ndumiriri ino iheanite gukorwo ari mugaru na watho ni hamwe na ripoti cia maigirira cikonie arutwo, certificate cia guciarwo ire na ripoti cia maheni cia arutwo a grade ya mugwanja, igeria ria gucenjia kana kwandikithia weru certificate cia guciarwo cia arutwo a grade ya mugwanja, kwandikithia arutwo a grade ya mugwanja ta arutwo a kirathi gia kanana, na guthamiria arutwo a grade ya mugwanja thukuru-ini ingi magitua arutwo a kirathi gia kanana. Ministry ya Githomo yugite thukuru kana aciari aria mekunyitikana makiagarara umwe wa mikana ino matikuirica guoko kwa watho. Handu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Waduro.